Thank you muno Ikua wa Boshi kuma mwena ucio wa studio na muthenya wao muthi ndereti-ini itu gukorwo ngiaraniria na amwe a ikari a county no iguru rigie niki thirikari cia matura kana thirikari cia county itaikoretwo igikinyaniria motungata kurio ta aikari. Nyambirie na baba we haha amaritwo twire witagwo atia ucoke utwire atiriri kuringana nawe ukimurika ri niki gitumaga thirikari ya Nyeri yae gukinyaniria motungata maingi maria mukoragwo mutanyite gukorwo mukiheo ni thirikari eno. Okay, njitagwo John Bogua, chairman wa Nyeri sub county wa Kibikibi guku Nyeri kana Rorengo ward, na kiria gitumite sana ukinyaniria wa matura na igireki wa matura wage gukinyanira. Kindu kia mbere kiria ngiuga ni bara cia county government na national government, atongoria aria tuthurite ugakora kuri andu ongoria mataraiguithania magakorwo mari kihingo kia uthii wa nambere thiini wa Nyeri county. Number 2 ni ugukora kwina barabara irathondekwo thiini wa guka ugakora bara netwarirwo kuma na nginya haria hangi no yakinya hano kaigwa county government yarugamia hau national government ikauga ni yao. Na gia gatatu ni mbeca ta iria ikoragwo treasury turaigwa county tiraheo mbeca uria kwagiriire, ni iraheo mbeca iria kuria kungi ni iraheo uria kwagiriire. Bara icio cia mbeca cia national guka county government igatuma uthii wa nambere wage guthi na mbere wega. Kuguo no tuhoe kugia na wiguithanio mwega nigetha tugie na maendeleo thini wa county citu cia ya Nyeri na iria ingi. Niguo thank you muno rekejarani na muikari we haha maritwa witagwo atia utwire we ukihura ndurumeni ri thirikari ya cia county kana thirikari ya Nyeri ni hotete gukinyaniria motungata uria kubatie kuri we ta muikari wa guku. Kwa maritwa njitagwo Paul Benson Kamau, chairman wa Kangemi Kona. Ni ndita muikari wa Nyeri wa mbere ningenda gucokeria county ngatho ona wako ndikinyanirie maundu igana kwa igana ri. Ni kia mbere kiri ngiuga kigiragiriria uthii wa na mbere ni misunderstanding between thirikari ici citu cia county. Ugakora kwina bara na mundu abetekire haria he hake tondu riria uthiete kuria bara itu niki tathondeketwo oria mumbunge agakwira agagwikiria governor oria governor akauga yakwe ikinyite haha. Wa mbere ni ngenda andu mambe mataukirwo o mundu na mutongoria amenye ofisi yake na wira uria afati gukorwo akiruta. Undu ucio ungi ni corruption tondu twambe twitikire corruption ni ithue na yambitie kuma hari iguru. Koguo no ndiguka mbeca iria ni ciukaga no uria njui o mwaka he kigina kiria kiumaga na he wira uria gikoragwo giathiriirwo. Koguo hau gatagati-ini tutimenyaga uria hagicokaga guthie no uria njui o mwaka he kiria kirekagiririo. Koguo thirikari ni itikire turutire wira. Thank you muno reke jaranirie na umwe wa atongoria kuma county-ini ona ni MCA wa ward yetagwo Dedan Kimathi guku county-ini ya Nyeri na mweshimwa no wako waigua ndumiriri cia amwe a ikari. We wito umwe wa atongoria thirikari ya eno ya county ya Nyeri ri niki gitumite motungata makoma te gukinyira Wanjiku? Kejuge motungata ni marakinyira Wanjiku ugicompare kuma counties cioka na before ria gutari counties kwina improvement. However no counties no iguke improve. Ngiuga gitumine ati wa mbere exchequer resources ni iciragirwo muno, national government igacereria mbeca cia counties uguo counties ikaga gukorwo iri efficient hari kuheana services. No ngimurika ta ringi hiyo ngiuga ni sector iriku cikoretwo ihutitio na njira nene muno gukorwo ige improve kuma devolution yoka? Kuma devolution yoka sectors iria ikoretwo iki improve muno. Wa mbere ni kugacira kwa ugima wa mwiri, at least counties kuma na tena githomo kia ECD before devolution tugeta Nyeri aciari nio merehagira nginya arimũ nathari no riu ni moirwo ni counties na makarihwo mishara miega. Niguo thank you muno mweshimiwa na Ikua wa Boshi. Macio ni mamwe gatagati ka mawoni ma aikari na atongoria county ya Nyeri ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Kuri we mwena wa studio.